Rere ngwataniro ya Azimio la UMOJA meranire mirurungano ya thikũ 3 kirumaniririo o kiumia nginyagia riria thirikari ikuigwa mateta ma Kenya na makiria kugoithia garama ya muturire hamwe na kubo gwa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Kamiti ya kurehe WUIGUANO ciamaini cia KIUTETI PPLC ni maiketie ritana ria kurehe urumwe wa bururi. Kamiti ino iria yubitwo ni ciama itiganite maugite miario noyo igukorwo iri kihonia kia maundu maria makoretwo magithie na mbere kuria riu moritie mutongoria wa bururi William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila ODINGA kugia na kanya na maunanire NJUNG'WA na itanya ria kugacirithia thayo wa bururi. Moke maikare thi marie nigetha bururi uyu ri tutige kwirorera ugithuka, because haria twerekeire ti handu hega. Twariho 2007 and subsequent elections after that. Kamiti ino ni ukireire atongoria aria marigiceirie Ruto na Raila kumana na mirugamo yao na miario aria makoretwo magiikaniria makiuga ya kurikia bururi irimaini ria ngui. Oho ni mokireire atongoria kuma gitaru gia gatagati wa bururi aria makoretwo makiariria king'ang'aini na kuria mutongoria wa bururi ndagetikire ngeithio ciothe na Raila ODINGA. Ni turona miario iria rario ni andu aria mathiurukiirie atongoria cio ti miario miega, miario irumi. Ni turona angi makihint ginya uhoro wa assassinations, which is very wrong. Selfishness will be the doom for this country. Tondu oguo maraikara makiugaga ati there should not be any handshake, noguo bururi athi ugithukaga. Mugiuga His Excellency President Ruto ndakaranirie na Honorable Raila ODINGA, ndakaranirie na makanitha, ndakaranirie na PPLC na andu aria angi. We are not building a country. Na mutiraiteithia president mukiuga uguo ni gute murate bururi. Nimendekithitie kugia na WUIGUANO hari kubo gwa kamiti njeru ya ithurano na mihaka IEBC guku magiteterithia bata wa waragania hari utabania wa ithurano na oho kwarirwo mitaratara ya gutigirira gutire ruriri ruriguaga ruthutukanitio thutha wa ithurano guthira. System where the winner takes it all has failed us. Every vote counts and multi-party play a part in governance structure of our nation. It is high time we examined our electoral structures to cure the alienation and exclusion in the current arrangement. Kriegler Commission report ichukuliwe, ichunguzwe na implementiwe, itimizwe. Hari kwambatira kwa garama ya muturire ni mendekithitie thirikari irorekeri uria kugoithia magoti mamwe na mangi mateanirio ta kugoithia thogora wa maguta niguo kuhotithia thogora wa indo kugwa na guthaitira a Kenya aria makoretwo makihinyiririka na njira nene. Na ciegie mirurungano iria ikoretwo igitabanio igitongorio ni ngwataniro ya Azimio. Kamiti ino ni uritie aria maranyita itemi mirurungano-ini ino gukorwo magitea watho na maafitha borithi aria maranyabara mirurungano ino onao kwaga kwagarara watho. Ngiribotera KAMITI TV ni njitagwo Wangui wa Mwirore.